Namba nene ya andũ arĩa mohetwo njera-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũringana nao makoragwo metĩkĩtie matibatiĩ cioho iria maratungatĩra na maikaraga orona ithagathago cia meciria na matarania ma nĩkĩ gwathire ũrĩa gwathire magĩkora njera. Ũmwe wa arĩa matarĩ maiganĩra nĩokire njera nĩ mũtumia ũyũ Stella Njeri Kanene ũrĩa ndĩramũkora njera-inĩ nene ya atumia ya Lang'ata gũkũ Nairobi. Ndokire njera 2019 December kwarĩ mweri 24 tũkĩroka gũkĩra thigũkũ nĩguo judgment yakwa ya kesi ya mentionirwo. No kesi yakwa yambĩrĩirie 2016 nĩguo ndathitangirwo. Ngĩthiĩ rũmande ngĩikara mĩeri ĩtatũ, my brother akĩnjigĩra logbook bond ngiuma nja, rĩu ndĩraciraga ndĩ nja. Ngathiĩ igoti-inĩ ngacoka thutha wa mĩeri ĩtatũ ũguo nginya judgment ĩgĩkinya 2019 mweri 24 nĩguo ndathire judgment. Jaji akĩnjoha mĩaka 4. Anjoha mĩaka 4 ngĩũka gũkũ ngĩrĩra no hatirĩ ũndũ ingĩekire. Ũkũneana gwĩ thirikari nĩwane ũkuoho nĩwoho. Rĩu njikarĩte gũkũ kuma 2019 nginyagia rĩu nĩ mwaka na mĩeri 2 rĩu ĩrathiĩ gũthira. Kĩrĩa arauga kĩmũnogetie mũno nĩ mũtũrĩre mũru wa njera hamwe na kũũrano na ciana ciake. Rĩu ciana ciakwa ndatigire he kĩmwana gĩakwa kĩarĩkĩtie form 4, he mũirĩtu arĩ mbere yake na he kĩhingana gĩakwa gĩ form 3. Rĩu mũirĩtu ũyũ wakwa nĩahikire tondũ ndirĩ hakuhĩ kũmũtara kana kĩ. Nĩahikire kĩmwana rĩu gĩtũraga marae gwa cousin yake, marae gwa tatawe. Ũguo mũtũrĩre ciana ciakwa rĩu ciahanire ũguo. Ndaingĩra gũkũ ndambĩrĩirie gũturwo nĩ mbaru. Kũhuhia gwakwa tarĩ asthma, no nĩ tũrĩ thibitarĩ tũthiaga gũkũ. Rĩu ndũrĩtio nĩ ndawa nĩcio nyuaga. Ndanyitwo wondi ĩrĩa ndabukire mbere twakomaga thĩ na thĩ ngwĩciria heho ĩyo nĩyanyingĩrire. Rĩu yanyingĩra mbaru ngwĩciria nĩho ndambĩrĩirie thĩna wa mbaru nĩũndũ wa gũkoma thĩ na gwĩthamba na maĩ mahehu. Ona atakenetio nĩ mũtũrĩre wa gũkũ njera, mũtumia ũyũ nĩaracemania na atumia angĩ njera arĩa maramwĩra maũndũ ma kũmakania na ma gũtua nda marĩa matabanirie. Maũndũ makwa na manakũu nja rĩu nĩmarũgamire. Nĩndahingĩte gakioski gaka kĩrĩa ka irio. Rĩu nĩndakahingire nĩ tondũ gatirĩ na mũndũ wa gũtwarithia na mbere. Nĩkahingirwo rĩu gũka gũkũ njera mũkomaga wondi mũrĩ aingĩ mũno na mũkĩragio thaa 12 mũkauma nja. Rĩu ndũkoragwo wĩna freedom ĩrĩa njega. Okorwo nĩ irio mũrĩaga mboco mũthenya o mũthenya nĩ mboco na ngima. Ona rĩu cai nĩtwariganĩrwo tondũ rũcinĩ tũheagwo ũcũrũ. Irio nĩ thĩna gũkũ. Mĩtũrĩre ya gũkũ ti mĩega tondũ rĩu gũkũ nyingĩ ũracemania na andũ arĩa mekire maũndũ manene, arĩa matamakaga mationaga ũtũũro tarĩ kĩndũ. Gũkũ ndoka acemanirie na andũ amwe nĩ kũraga moragire athuri ao. Angĩ makoraga ahiki arĩa marĩ ndũgũ na mũthuri wake. Yani andũ mekĩte ciĩko ciĩna magigi ũkaigua nginya nawe wethithimũkwo. Ũigua mũndũ arakwĩra andũ a ndawa akwendia ndawa cia kũrebia maihũrĩte gũkũ. Iwe nawe nĩkĩ gĩakũrehire njera? Ndarĩ sales agent wa Kariuki and Gadesha Properties. Ndamarehaga andũ makagũra plot ciao. Nĩndehete andũ aingĩ mũno makagũra na magaka kũndũ gwĩtagwo Laksama. No rĩu andũ aya erĩ
Mũthuri ũrĩa warĩ mwene kambuni ĩyo agĩkua 2016 na akua-rĩ agĩtigĩra kĩmwana kĩa sister yake nephew yake nĩwe watigĩire kĩrĩa obici na mũgũnda ũcio arorage. No kĩmwana kĩu kĩendirie gĩkĩgĩa mbeca gĩkĩrekereria mũgũnda ũcio. Rĩu imwana ciĩ form group makate group rĩu makĩambĩrĩria kuoya ploti iria itarĩ njake. Rĩu akorwo wagũrire na ndwakĩte makoya ĩgatuĩka yao makenderia andũ ao. Rĩu andũ aya akwa erĩ magũrire 2014 magĩthiĩ matiacugurikire. Wonaga ũrĩa mũndũ ekĩraga foundation at least ploti ĩyo ĩmenyeke ĩna mũndũ. Matiganĩirie ũguo. Rĩu gũka thutha wa mĩaka 3 magĩkora ploti nĩciahuririo nĩ imwana icio tondũ rĩu mũthee rĩu ndarĩ ho. Mwanake nake ũyũ atigĩrwo arorage nake nĩatonga nĩahana ta eherera. Rĩu imwana ici group ya imwana icio ciĩtaga Kamjeshi cikĩmatunya ploti icio na cikĩenderia andũ angĩ. Rĩu aya gũka-rĩ mokire magĩkora ploti nĩirakwo nĩ andũ angĩ. Rĩu makĩgũra gwakwa tondũ niĩ no kuo njikaraga. Makĩnjĩra cia citũ kaĩ mwendeirie andũ angĩ. Ngĩmera tondũ nĩ mwathire obici na wĩna document tũthiĩ tũkore acio marakaĩ nĩgetha tũmorie nũ ũramendeirie tondũ inyuĩ mwagũrire gwĩ obici. Makĩrega. Hĩndĩ ĩyo nĩmetĩte thigari na ngari. Rĩu ona tũtiakorire acio no gũikio ndaikirio thĩinĩ. Ona kũrĩ na andũ aingĩ marakaya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũgererio njĩra-inĩ ya gũtunywo mbeca ciao magũra mĩgũnda. Mũtumia ũyũ arauga we ndarĩ na ũcuke kuona arĩa mabatiĩ makinyũkĩrio ikinya rĩa watho nĩ arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo atungatagĩra. Rĩu ngĩandĩkĩrwo cira. Rĩu ndandĩkĩirwo cira atĩ nĩ nda-obtain mbeca na njĩra ya haramu na mbeca ona ciokire mũhuko wakwa ciathire gwĩ kambuni. Rĩu cira ũcio ngĩtwarana naguo nginya ndagĩka ya mũico ũkĩnjoha. Rĩu ngoragwo gũkũ ndĩ desperate mũno. Nĩ arathingata andũ gwĩthema gũtabania ngero oro ciothe cingĩmerekeria njera na mũno ici cikonainie na mĩgũnda. Endaga okorwo nĩ kĩgaya wona na nĩwakĩenda ũkamba ũgathiĩ gwa survey kana ũgathiĩ kĩrĩa kwa Ministry of Lands ũkahakikisha ploti ĩyo nĩ ya mũndũ fulani. Tondũ ta rĩu icio twendagia nĩmathiaga kwa Ministry of Lands makona mũgũnda nĩwakarĩũkia mbeca koguo nĩ clean no magũre. No ndenda kuga rehei mwana ona ti kũu Lakesama gwiki ciĩbomaga ngurubu ciana ta ngurubu ĩno ya njũru etagwo ya Mũngĩkĩ. Ona ta rĩu ũngĩenda gwaka kũu gwitũ no nginya moke ũmarehe ngiri 50 nĩgetha magwĩtĩkĩrie wake. Ũtarĩ nacio nĩ ũguo nĩmakũgiria wake. Koguo mũndũ endaga gũthiĩ kĩrĩa kwĩ Lands, Ministry of Lands ũkarora kana ploti ĩyo rĩtwa rĩrĩa ũhetwo rĩa mwene ploti ũkahakikisha nĩ yake. No rĩu kũmenya kana nĩ nyendie kana ti nyendie hau nĩho hakoragwo na thĩna. Nĩ njĩra nĩ ũndũ ihĩtia itekĩte tondũ ploti niĩ nĩndamendeirio wega-rĩ nĩo magĩrĩirwo mũndũ ta rĩu reke njuge atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩthiĩ ũgũre mũbuto ta ũyũ wĩkĩrĩte ũthiĩ wanĩke wĩige mũkanda-inĩ ndwagĩrĩirwo gũcoka ũgathitangia atĩ ũrĩa wakwendeirie. Aca wagĩrĩirwo kĩndũ gĩaku wagũra wagĩrĩirwo gũkĩmenyerera na gũgĩbacĩrĩra nĩgetha gĩkorwo gĩ safe. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri yake kũrĩ ciana ciake cirĩ nja wa njera. Nĩndamũheire nĩ kũndehe gũkũ ona gũtũkatini obici nĩyo yarĩte mbeca ciao na nĩndathiĩte nginya obici na magatuĩka marĩhwo cia ingĩ.
makĩrera. Hau nĩho ndĩmatuagĩra mahĩtia, tondũ korwo nĩmetĩkĩrire ciana icio, obici yarutĩte ĩkiuga tũmarĩhe, ũhoro ũyũ ndũngĩathũkire ũguo wathũkire. Mũtũrĩre wa njera nĩ mũritũ, ti mũhũthũ, tondũ ũkoragwo rĩu wĩ handũ hamwe tũtingiuma, tũhingĩirwo haha, maũndũ maku nĩmarũgamĩte, ciana cia okorwo nĩ ta ciana, ta rĩu kairĩtu kau gakwa ge form 3, na nĩũrona ũrĩa rĩu thikũ ici kwĩna thĩna wa airĩtu kũgĩa nda marĩ anini, na rĩu ndirĩ hakuhĩ ngũhota kũ guide kana kau. Rĩu mũtũrĩre wakorwo ti mwega. Ta John nĩngũmwĩra aikare maica mega, tondũ njera ti kwega, aikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya gwĩtigĩra maũndũ moru na njĩra njũru na company njũru. Aikare etigĩrĩte Ngai na athiĩ na njĩra njega. Kairĩtu kau ge form 3 gekĩre mathomo mbere na geke atĩ maũndũ kĩrĩa raha cia thĩ ĩno kambe kaige kando, acũthĩrĩrie mathomo, tondũ mathomo nomo makamũteithia ũtũro-inĩ wake wa baadaye. Athome na kĩo biũ biũ biũ. Ndiĩciragia maica makwa atĩ nĩngakorwo ndĩ njera, nĩ ũndũ wokire o ũguo. No nĩngwenda kwĩra atumia arĩa angĩ memenyerere, tondũ ũtũro ũyũ ti mwega, ti mũhũthũ. Ũtũro wa njera na mĩaka ĩno ndĩnayo ti mũhũthũ ona hanini. Ndĩna mĩaka 50, ndarete wa 51. Njetagwo Simon Kibe, na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera nene ya atumia ya Lang'ata gũkũ mũciĩ wa Nairobi.